Maria Momoteto Oragi, Gazetine. Thaisho gũtha mwagatigarĩre ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 16 mweri-inĩ wa gatandatũ ngĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tole iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No mbere ona ya ũguo reke nyambĩrĩrie na gũkwĩra nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 JKIA ngathĩti nĩ ĩratarĩria ũhoro wa deal njerũ. Ĩno nĩ deal ya mbeca nyingĩ mũno ciringi birioni 375 na ngathĩti ĩno raiga JKIA 375 billion shilling deal ĩgacoka ĩkandĩka it is Chivayo Mozibambwe oyo toraga kule thigiraine wa iregi niwe witagwo Chivayo kuratuika etagwo Bikneo no aratuika ati ni ahetwo kandarathi eno maundu macio mothe ni maratario ne gatheti ya The Standard agioka negurikiria ndeto yo gatheti ya Daily Nation. Court orders don't matter to them. Gatheti roiga keundu githite na bena guthuka abitha ge thirikari ni maroneka matikoretwo magitea uge wa magoti makoretwo makiaria makoiga maundu maria megwikwo na maundu maria mategwikwo no abitha ge thirikari gukoneka ni mariganirwo na ni matigire gukorwo magitea magoti. Aya ne abitha amwe ona magoti makananetie tohoro yo wa kigo kia Ebola ati minister ni akorogama akoiga gutire mundu ukugiria maundu macio mothe mathie na mbere maundu ni meguthie na mbere andu meke uria mekwenda ona kana marege gwika no ningi agacoka ageciria ga maundu macio ni mathuka agoka ningi agatwira ni tureciria ntugukorwo tukirumirira order ya igoti no kiundu giki kia abitha thirikari gukorwo makioneka matirenda gutia watho wa igoti giki kiundu githiite na mbere na guthuka na gikionania na njira nene muno. Gatheti yeah, People Daily gatheti no rega Ruto's 2027 playbook, the political power of state funds. Gatheti no rataririo President William Ruto akoretwo na mifango ya kuhuthira igina cia muingi na gaka ni kaundu president yareka ecirĩtie gaka ni kaundu gegwĩkorwo gakĩmũikia mbere. Maya nĩ maundu mohithanĩtio na siasa cia ithurano cia mwaka wa 2027 nokĩo president akoretwo akĩruguria igina gwatuĩka atĩ kwĩna kĩgĩna gĩa gũkorwo gĩkĩarahũra yuthi, kwĩna kĩgĩna gĩa atumia, gũgatuĩka kwĩna kĩgĩna gĩa kũheo onjoria, kwĩna kĩgĩna kĩa arĩmi, rĩu nginya kwĩna kĩgĩna kĩrerwo atĩ nĩ gĩa kwarahũra ahũri a biacara. Gatheti nĩ ĩratarĩria maũndũ macio mothe na nyambĩrĩrie na kũrikĩria ndeto tole iratarĩrio nĩ ngatheti ya The Standard na ona itambĩrĩirie mũrĩmi nĩ ndĩrenda gũkwĩra thiri yaku no ĩmwe angĩkorwo nĩ wenda mahiũ mena handũ nĩ harĩa Nice Digital City. Gatheti ya The Standard thirikari rĩu nĩ heanĩte kandarathi nene, kandarathi ya ciringi birioni 375. Ĩno nĩ kandarathi ya waramia wa kĩharo kĩa JKIA na kuratuĩka ĩno nĩ kandarathi ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ya Mozibambwe wĩtagwo Bikneo Chivayo. Ũyũ Chivayo nĩ mũndũ ũtũire na gũkũrĩa thigiraine wa iregi na gũkamenya kaviyo gũtarĩ nganja atĩ nĩ mũrunana nĩ mũthiriti wa hakuhĩ mũno wa President William Ruto. Ũndũ ũyũ nĩ ũcoketie kĩmũrĩ kĩgiĩ project ĩno ya waramia wa kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA o mĩeri kadhaa kuma mũbango wa kuongerera kana wa kwaramia kĩharo gĩkĩ. Ũyũ nĩ mũbango wa hetwo kana nĩ kandarathi ya hetwo ũhindĩra wĩtagwo wa Adani. No ũndũ ũcio no wacokire gũkũbobana na wacokire gũkũbobanio nĩ mathũgũta ma mũingĩ, koguo ningĩ kĩmũrĩ gĩgagĩcoka thĩinĩ wa project ĩno. Mũbango-inĩ ũyũ rĩu mwerũ Mozibambwe ũyũ ndoiga wĩtagwo Chivayo nĩ arehetwo tarĩ partner wa makambuni maku makũrĩa bũrũri wa China. Ũndũ ũyũ guo mwene nĩ ũrehete ciũria nditũ. Andũ amwe nĩ maroiga Mozibambwe ũyũ nĩ mũndũ wanathitangwo na akonekana mahĩtia ma maundu ma uhenania kana hihi ona tuge uici. O rĩrĩa nayo LSK ĩroiga ũyũ no ũndũ ũngĩ wa nduma nene wĩgiĩ kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA na LSK nĩ ĩroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ o kĩihũrie nduma ta kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa Adani. Ona nĩ marakinya handũ makoiga gĩkĩ no kĩa Adani kĩngĩ no harĩa gĩcenjetio rĩtwa. Reke ngũhe ndeto ici wega twarĩ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũhũri wa biacara wa Zimbabwe ukoragwo ekĩrĩirwo nganja mũno, nĩ mũndũ controversial, koguo nĩ mũndũ ukoragwo ekĩrĩirwo nganja mũno. Ngathĩti ĩno nĩ ĩramwĩta fraudster kana mũhenania. Fraudster ona no tuge nĩ mũndũ mwĩkinaĩ mwĩgwatĩri indo ciene na mũndũ ũyũ rĩtwa rĩake rĩkaheanwo wĩtagwo Bikneo Chivayo. Rĩu ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria na ahetwo kandarathi nene mũno ya waramia wa kĩharo kĩa ndege kĩa JKIA. Kambuni ya mũndũ ũyũ wĩtagwo IMC Construction Kenya na kuratuĩka ĩno nĩyo kambuni ĩrĩa ĩhetwo kandarathi ya ciringi birioni 375. Ĩno nĩ kandarathi ya waramia wa kĩharo gĩkĩ kĩnene kĩa JKIA. Gĩkĩ no kĩũndũ oro kĩngĩ kĩhana kĩbunga macho na kĩũndũ kĩiyũire nduma o ta nduma ĩrĩa yaihũire harĩ deal ĩrĩa yahetwo ũhĩndĩ wa Adani. O neno no deal yarĩ ya kĩharo gĩkĩ kĩa JKIA. Chivayo ũyũ ti mũndũ mũkũrũ, nĩ mũndũ mwĩthĩ wa mĩaka 45. Kambuni ĩno yake kuratuĩka nĩ yake yothe, no rĩu wĩra-inĩ ũyũ gũgacoka gũkamenyeka kambuni ĩno yake nĩ nyitanĩte na kambuni ya China Communications Construction Company. Oĩkaine nĩ ũndũ wa ndũgũ
ndugu akoretwo nayo njega na ndugu matamakoretwo na President William Ruto mundu uyu kuratwika ndagaga kure thingira-ini wa iregi kindu gikaraga State House gukira Chivayo no tugire ni migekere ikoragwo kure State House tondu maita mothe akoragwo akioneka kure State House na ni gutuire gukioikaine uyu Chivayo aturaga ite-ini na iharo-ini cia State House tondu ni agikoragwo ari muthiriti na mununa wa hakuhi wa President William Ruto oro wake wa kuheo kandarathi ino ni ucoketie ciuria nene ciĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki maũndũ-inĩ megiĩ ũheani wa makandarathi marĩa mothe manene ma thirikari tenda ĩno ya JKIA nĩ kĩũndũ gĩtũire kĩrĩ nduma na kĩũndũ gĩtũire kĩna ndumanu na ngucanio mbere kandarathi ĩno yahetwo hĩndĩ ĩrĩa wĩtagwo wa Adani ĩno nĩ kandarathi yacokire gũkanjithio nĩ mathũgũta manene ma mũingĩ na mũno ĩno nĩ kandarathi yakanjirwo nĩ ũndũ wa Adani ni ugukorwo ni okirirwo na agacoka korotwo na ona hihi agokererwo muno kuria America na ni akuruhanagio ati kambuni ciake ni ikoretwo na maundu ma uheani wa mahaki kiundu giki nikio ona kuonekaga nikio gĩa thirikari ya Kenya kwamba kurugamia kandarathi ino yaheagwo muhindi wa Adani guku Kenya kandarathi ino ya Adani no yeragwo ati yari kandarathi thukanu na uguni wothe wathiaga kuri muhindi uyu wa Adani na iyo ni kandarathi yagikanjirwo no riu kandarathi ino ni heanitwo ringi mbere kuratwikite ati kandarathi ino hetwo kambuni ya China kambuni itagwo China Communications Construction Company kana CCCC ino ni kambuni ya thirikari ya China igitwika niyo yaheo kandarathi kambuni ino yaheo kandarathi ona kuratwika nayo ni yacokire ino ndagweta ya CCCC ni yacokire kurihe kambuni itagwo China Road and Bridge Corporation ona yo no ya kuma kuria China no riu haha niho hacokire kuigirira kambuni ino ĩngĩ ĩtagwo IMC Kenya neno kuratwika yokire rita partner igioka gutwika ati ni imwe ya unyitanĩri thĩinĩ wa project ino ya waramia wa kiaro gĩkĩ kĩa JKIA riu kambuni ino ndagweta ino iretwo IMC ino niyo kambuni ya Muzimbabwe uyu ndirari uhoro wake witagwo Chivayo kuringana na ndumiriri iria heanitwo ni andu eri aya ni andu eri methe-ini muno no andu aya matingĩenda kũgwetwo oro natia Kenya ni kuratwika ni kuruta $1 birioni 1.3 thĩinĩ wa project ino na cio mbeca icio ingĩ igũikorwo irĩ ngombo na igũkombanĩrwo nĩ bengi kuma bũrũri wa China kandarathi ino ni ya waki wa gĩcukĩro kĩerũ kũrĩa kĩaro-inĩ kĩa JKIA atĩ nĩgetha JKIA kahota gũkorwo ĩkĩhĩtũkĩrio kana ĩkĩgererwo nĩ andũ mirioni 15 oro mwaka no kuratwika nĩ gũgwakwo kĩũmbũkĩro kĩerũ atĩ nĩgetha kĩaro gĩkĩ kĩa JKIA gĩkorwo na ũhoti wa kũmbũkia ndege 63 oro ithaa thaa icio kuratwika atĩ kĩaro kĩa JKIA kĩna ũhoti wa gũgĩkorwo gĩkĩũmbũkia ndege 14 tu oro ithaa koguo ũndũ ũyũ nĩ ũrenda ũcenjio nĩgetha ndege ta 63 igatwĩkaga no ciũmbũkĩre kĩaro gĩkĩ kĩa JKIA oro ithaa kĩũmbũkĩro gĩkĩ kĩerũ ora kũrĩa ũguo gĩtirau nĩ gĩkũrĩkio na ihenya kuratwĩka kĩũmbũkĩro gĩkĩ kĩerũ gĩgagĩkorwo gĩkĩrĩkĩrĩra na kĩambĩrĩrie kũruta wĩra mwaka wa 2029 tugicoka ndiru-inĩ ĩno ndakorwo ndatariria ĩno nĩ ndiru nene mũno kũrĩ kambuni ya mũndũ wĩtagwo Chivayo na ĩno nĩ ndiru ĩmũhete ũhoti wa gwĩtambũrũkia kũndũ kũngĩ kuma bũrũri wake wa Zimbabwe kambuni ciake nĩ tũrĩhetwo madili maingĩ kũrĩa Zimbabwe na nĩ kĩratwĩka kwao nĩ ahetwo deal cia makĩria ma $1 birioni 1 hamwe na kandarathi iria ahetwo kũrĩa kwao nĩ ahetwo kandarathi ya $1 milioni 173 ya kĩganda gĩa thitima gĩa solar kĩrĩa gĩkoragwo kũndũ gwĩtagwo Gwanda agacoka akaheo kandarathi ĩngĩ ya $1 milioni 163 ino ni kandarathi ya kĩganda gĩa thitima gĩtagwo Munyati Power Station na agacoka akaheo kandarathi oro ĩngĩ ya kĩganda kĩa megawatt 30 gĩa thitima ino ni thitima ya maĩ kĩganda gĩtagwo kĩa Gairezi kambuni oro ino yake kuratwĩka no ĩrerwo nĩ iraka mĩkawa mĩnene kũrĩa Tanzania na iraka mĩkawa ya $1 makĩria ma milioni 200 Chivayo ngathĩti ĩno gatarĩria mundu uyu matiumanagwo ikinya na President William Ruto o hindi macemania na President uyu mundu witagwo Chivayo ni okaga agekira mbica cia nenda-inĩ cia kĩrĩu na hindi ciothe agacoka akandĩka mandĩko ma kũrũmĩrĩria mbica icio na mandĩko maya andĩkaga na kĩgũthũko kĩa ndemwa nene nĩgetha andũ matigatigwo mena nganja andũ nĩgetha mamenye nĩma nĩ mũthiriti andũ mamenye nĩ megũcemanĩtie na mũtongoria wa bũrũri mũcemanio wake wa mbere na President William Ruto ũrĩa ũĩkaine warĩ mũciĩ kwa President mũciĩ wake private kũrĩa mwena wa Kilgoris na kuratwĩka nĩ mũcemanio wa manetio Januari mwaka wa 2025 oima mũcemanio ũyũ Chivayo nĩ agathĩrĩirie President mũno nenda-inĩ na agĩcoka akiuga President William Ruto nĩ ũmwe wa atongoria arĩa matĩkĩte mũno gũkũ Afrika na akiuga gũcemania na President William Ruto nĩ gĩtĩo kĩnene na akiuga nĩ gĩtĩo kĩa mwanya Januari 27 o thutha wa thikũ nyinyi kuma wacemania na President gwake mũciĩ kũrĩa Kilgoris mũndũ ũyũ nĩ acokire kuoneka kũrĩa State House na rĩu acokire kuoneka na State House ĩno ya Nairobi
Owe mundu we macemania kule State House ni acokire agioka nenda-ini agitwira mekwaragiriria uhoro wa renewable energy kana mekwaragiriria uhoro wa mibango ya thitima. Mweri wa kana o mwaka ucio wahitukire agicoka ningi akihurwo mbica mena President William Ruto na ha magicoka makionekana mena President wa Tanzania witagwo Samia Suluhu, na mbica ino yahuritwo mari o guku State House o ningi guku Nyeri. Koguo Samia Suluhu, President William Ruto na mundu witagwo Chivayo othe makihurwo mbica me guku State House ya Kenya guku Nyeri. Guku Tanzania ni kudakorwo dagweta ni kurerwo ati Chivayo ni araka mikawa iri mikawa ya hakuhi ciringi bilioni 30. Mukawa murako kundu gwetagwo Ngorongoro, ucio ni mukawa omwe na ucio ungi naguo urako kundu gwetagwo Serengeti. Mikawa ino yeri irakanirio hamwe na ni mikawa iratwarithio ihenya giki ni kionereria ati mbeca itire na unyihu. Hindi ya mucemanio uyu dagweta wa President William Ruto ndume na Samia Suluhu wa Tanzania kule State House, uyu Chivayo ni akirite mbica na agacoka akandika akoiga ati itonga no guteithania irateithania na itonga no gwakana irakana, na akiuga ucidani wa maundu kana ucidaniri wa maundu ukoragwo kuria thi ndukoragwo na itonga, ati ucidaniri wa maundu ukoragwo na thini, itonga cio ni kunyitanira inyitanagirira. Iyo niyo miario iri ekirite kana icio nicio ciugo iri ekirite cia kurumiria mbicio mahuritwo mari atatu. Januari 11 mwaka wa 2026 Chivayo roro igini acokire gucemania na eri President William Ruto na Deputy President Kithure Kindiki. Hindi ino ningi macemanitie kuria Sagana State Lodge March 31. Chivayo origi agicoka State House guku Nairobi, na State House ni ndakorwo ndatariria atuire kuo, no riu ningi tiga State House ya Nairobi. Orore Junior mwene aronekanite ari kuria Wajir State Lodge, ino no hindi rakirwo. Koguo ino ni njeru no ni aracokire aronekana guku niko President William Ruto arari ni undu wa mabura ma Madaraka Day. Koguo ni acokire kuonekana ona guku mwena wa Wajir. Owe Chivayo muthenya ucio ni acokire kwandika akiuga ena miario na President, ino ni miario egie investment, na agicoka akiuga ni miario egie investment kana wigithia wa mamilioni, na daragi horo wa ciringi cia Kenya aragia mamilioni ma dollars, na agicoka akegana muno akiuga uria rathimetwo ni gugikorwo mirango yothe ni ahinguriirwo, na akiuga giki ni kirathimo kia mwanya. Deal ino yake ekire na utiganu na deal iria yahetwo uhinde wa Adani. Reke gutaririe Andani hindi ria manegeragwo kiharo giki kia ndege kia JKIA aya kuratuika mari mekire mbeca ciao ciringi bilioni 260 macoke moe kiharo giki makira mate miaka 30. Koguo Andani manegwo kiharo kia JKIA ihinda ria miaka 30, na hindi ino yothe makorwo mahana tari amwe ene kiharo, tondu nginya faida ya kiharo giki Andani meragwo nio marioyaga nginya hindi ria marikinya handu merihe mbeca ciao. No haha maundu ni tofauti. Haha ni mbeca irarihwo, na ni mbeca irarihwo ciringi bilioni 375. Kabuni ici hetwo wira cio irenda irihwo mbeca ciarihwo mabesha maya mothe ndatariria cieherere kiharo gicokerere bururi wa Kenya. No kiama kia mawakiri bururi-ini LSK kiroiga mibango ino yothe o ringi ni mibango iyoire nduma. Charles Kajama niwe president wa LSK aroiga mubango uyu wothe ubatie gukorwo ukigwo theri-ini, tondu ni mbeca nyingi muno turari uhoro wacio na turari uhoro wa mbeca cia muingi. Mbeca ici kuma ku? Ici ni ngombo, na ni ndatariria ni kuri igoti ritagwo Air Passenger Service Levy, na igoti riri kuratuika ni rigwitwo rigwikwo mutaratara uria witagwo wa securitization, nirio rikuoyo na rio ngombo nigetha mbeca cionekane cia kuruta wira uyu. Igoti riri rirambite kuongererwo na riongererwo kuratuika ni rigucoka rioyo na rio ngombo. Ni kuratuika ati igoti riri riria rikoragwo rikiungania ciringi bilioni 19 oro mwaka rirenda kuoyo nigetha rikombwo na rio ciringi bilioni 154. O na njira nguhi ni kuga ati mbeca iria irogotagwo ni honge ta Kenya Airports Authority, Kenya Civil Aviation Authority, ona ruhonge rwa thi rwa riera kuratuika mbeca ici nicio igukorwo ikioyo nigetha ikombwo nacio mbeca. Oho ni gukiuga ati mbeca icio cia kombwo nacio ngombo ici ndiratariria ni kuga honge ici ciothe ndatariria ciahota gukorwo cina githina gia kunyerekerio mbeca, tondu mbeca iria igikorwo igithie maundu-ini maya ma urihi wa ngombo. No muno haha mathogora ma thabari cia ndege noho maricoka kuhambira. President William Ruto we ni arataririe ndeto ino yothe na agacoka akoiga ati mawina maya ni megwikorwo makiambiriria na marambiriria mweri ukite. President akoiga kiharo kia JKIA kiana ta kigi gitare Kenya bendithie giukane tuguthii na mbere na kumulika maya me ngatheti-ini. Goitho wa Bogonga ni maraingirire kwa Illuminati kungihoteka aterera thitima cioroko itiga
ya maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi ta uria turathomerwo ni Gatonyo Bugomen ari kule mwena wa studio cia Kameme Kayuka Muingi. Karibu sana na ni mwihoko wakwa ati we thayo na we sawa kabisa. Gacokia ngatho muno ni kuona ati ni utucagurite na gutambura tukorwo twikumenyithia maria mari thiini wa magatheti muthenya wa umuthi. Asante ni undu wa gututua namba 1. Gakorwo ngi amwe kio gukuria ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino kugikorwo nduri ura subscribe we usubscribe ite. Asante sana. Gusubscribe ni gafata muno tondu video yothe video ta ino ri koragwo ikiumira ni ri koragwo we wa mbere kumenyithio. Reke tucoke kuria magatheti-ini. Karibu sana. Gatheti neno ya The Standard. Gatheti one murekete ministers amware methirikari-ini. Ekoigaya ni ministers meremetwo vio wira-ini wao ati na matirahe kana makoretwo makehe a Kenya piecemeal services. Ati aya matirahe a Kenya utungata mukinyaniru. Aya ni andu marahe a Kenya utungata mutigiaru vio. Na ati ministers aya kuratwika ni matumite sector cia bataiharagane. Na nikio a Kenya mathiete na mbere na kurituhirwo ni maundu bicane huritwo ya ministers aria gatheti ino irorota. Aya ni ministers methirikari-ini na gatheti ino raiga aya ni andu magondereire kana makerigwo na makaremwo ni wira view. Amwe aya departments yao na ministries yao sikoretwo na maskando matathiraga makoretwo na mashajama na maundu matikoretwo magithie wega. No riu kuratwika ona mena utigia ruoyo wothe munene wao uria niwe President William Ruto we ni arona wega ministers aya mathie na mbere na gutungata. Ona president tondu akiugaga turoretie kule Singapore gukoneka ati ministers aya ona aya magondereirio uguo na aya mateyo na aya mataramenya wira aya nio hokete nigetha magikorwo magitukinyaniria na magitukinyia Singapore ino president akoragwo agitwira horo wayo. Aya ni ministers gatheti ino reta untouchable ministers aya matihutagio na matihutikaga ona gutwika wira wao ni wira uroneka wina gaja wira wina magesha wira wina utigiaru rimwe kuratwika ona wira wao ni urigaga ni uri gatheti ino rega aya amwe ni ministers mena glaring incompetencies andu matari na uhoti wa kuruta wira andu gutari undu mahotaga gwika no bado ona kwina maundu macio mothe maroneka ati mena ugondereru matiahota kuruta wira andu aya mari o wira muthenya wa umuthi. Amwe ni andu nginya kuratwika makinyete handu ha gwikira bururi mathina-ini no bado ona makinyete hau ha gwikira bururi thina-ini andu aya mari o wira. Uyu ni undu wikiha na ni horo uroneka ati uronania ati dogo yage uteti niyo ekoretwo igikirirwo muno ni President William Ruto gukira mafataro ma muingi na mafataro ma kibururi. President we no athiete na mbere na kuigara ta kiagi uteti gutari undu marahota gwika thirikari-ini o riria sectors iria minister ya makoragwo makirugamirira ni guthua irathua na ingi ni kinyite handu ha kuoja vio. Amwe a ministers aya kiria tu matigeirwo no migambo ta tuthuku hindira mararia maundu ma giuteti macio nimo makoragwo mageitheria no wira matinahota no tunu ati giuteti tutu matikora magekiria thina wa bururi kuratwika ni ati aya nio minister mehokeirwo gugikorwo makihingia maundu mamwe na nikio a Kenya mathiete na mbere na guthinika. A Kenya o magithie na mbere na gukayana guthinika kuratwo gatheti no rega atongoria atigiaru aria President William Ruto amurite gutiri undu marahota gwika wa guteithiriria mathina ma muingi na gatheti no ireta atongoria aya disaster class. Aya ni andu o maroragwo uguo tu ukona ni thina na mutino wetereire tu o gwikika muthenya wa ira. Adu igene marokereire President William Ruto muno ni kuoya PS wetagwo Julius Bitok na gucoka kumuthamithia ministry ya ugedi. Bitok we aratwire kwa ministry ya githomo na guku gwa githomo thaici uguo no butheri ni undu wa mathina mathukuru makoretwo na mathina guku ni kundu gukoretwo na migomo na gwikorwo na miaki. No Bitok uyu arahanaga tawa rufuku ahuritwo matawa maitho ni undu wa gutukanirwo ndaremenyaga ni nako ona mathina maya magithie na mbere mathukuru-ini ndaronekaga ena anja ya mathina maya mothe. Mbere ya gutwarwo guku gwa githomo ari kura kwa immigration guku nakuo atigire butheri na agicoka agitiga mathina manene. Nikio wiguaga ndeto uria cikoretwo cikiumbuka uria andu matari ya Kenya nginyagia jagiri ikoretwo ikiheo ifadi cia bururi ona gukoimbuka ati nginya jagiri na ito icitagwo RSF aya ndio makoretwo makiheo ifadi na makaheo passports cia bururi wa Kenya. RSF thiini wa thi makoragwo magitarota terrorist na itoi itaritwo na ikorotwo thiini wa thi na aya nio tukoretwo tukiheo ifadi na mundu uria wiragwo ati ni atafanirie maundu maya mothe ndoragio Bitok maundu macio mothe magekeka niwe wari PS wa uthami na ndeto ici ona igithia na mbere na kumbuka ndari angathuka no gukirakirite na towe ona aria meuge wothe thirikari-ini nginya nene yake gutiri ukoragwo akiaria uhoro uyu wi wake. No Bitok ona ekete maundu macio tifu wira afutirwo arutirwo guku agitwarwo gwa githomo guku gwa githomo na kwaratigire bunene atiga mburi ningi ti gufutwo arafutirwo aracokire aroyo aratwarwo guku kwa tourism kana guku
kwa ugedi andu ingi nikio maroiga udoro omwe ati makoiga giki ni kiundu gitagwo gia transfer ya failure mundu ni agwa handu erwo ahuruke wira akoyo nigetha ugondereru uyu wake autware kuria kungi nikio maundu mothe hakuhi thirikari ni makoretwo mateguthie wega maundu ni maharaganite andu ingi maroiga ati ona kwina mathina ta maya president ni aroneka ndari na fatoro na hanini wa kumulika utingia uria wiho thirikari ni yake fata wa president no wa guteithia arata ake makorwo magikara thirikari ni na magithie na mbere na kuria mbeca cia muingi gutari undu mareka muingi wa bururi wa Kenya ugithia na mbere na makaya no gatheti ino igacoka ikoiga thina Toby Talk kwina andu aingi mahana take cabinet gatheti ino reiga eyoire a coalition of non-performers kihiri kia ministers malemetwo ni wira na aria ministers yao no mathina ciyoire haha ministers aria marorotwo ni hamwe na William Kabogo wa ICT Kipchumba Murkomen wa Interior Hassan Joho John Badi Mutahi wa Kagwe Opiyo Wandayi na kihiri kingi kia PSs no kuratwika acio dagweta marero nio makuire bolitatha amwe ni marutitwo hindi ya mirurugano ya Gen Z no ni undu wa gwikorwo ni andu makwanire na president aya ni macokire kuhonoka magigicokio wira-ini mundu ta Murkomen arorogane no gukorwo makoretwo makiuragwo ni borithi makoretwo makihuthira rithathi cia biũ kuhura andu marithathi hindi iria andu mathie mirurungano na kuratwika ona ro riu andu ni maroimirite kuregana na waki wa kigo kia arwaru a Ebola na borithi bado maroneka magiuka kuhura andu na rithathi cia biũ kuria mwena wa Nanyuki o Murkomen ario minister bururi uyu ni ukoretwo githarikirwo ni goons aya ni macangiri makoretwo makirekanirio na Kenya tha icio go maraikara mena hahu ni undu wa kiundu giki kia macangiri gukorwo magitharikirwo o kuria mari ona gutire handu njagiri itarakora andu marakorwo ginya kanitha-ini kundu oma kuma orotene andu matire marakorwo riu ginya kanitha-ini andu ni marakorwo o minister Murkomen ario wira-ini minister ni akoretwo akiaria no akenya makona no miario ya matuhuhu megie ndeto ino akoretwo akihita koiga maundu ria megwikorwo me mega no igogo maundu magathie na mbere na guthukana kiumia githiru maguni tamaya ni maratharikire baadhi ya thukuru iri na ciana waigwa baadhi ya thukuru ni gutharikirwo ni umenye haria tukinyite ta bururi guku ni kundu kurathi gugithukaga ginya gengi cia wikinae ni kumenyekanite gengi no kuingiha iringiha no irathie na mbere na kwigangara gengi cia wikinae iregangara ta bururi utari na minister ta bururi utari na watho no ningi muthenya wa ira minister Murkomen orio aroigaga thina ni Uhuru Kenyatta ni monire kindu gia kwigwatia na makiona rwimbo hindi ciothe kwagaga thina oigaga ni Uhuru Kenyatta orio maundu maya mothe oigaga thina ni Uhuru Kenyatta ati ndabatie kurio maundu maria marathie uru tondu thina ni Uhuru Kenyatta aroiga ati Uhuru Kenyatta ni atigire mathina maingi muno kwoguo ati nikio hihi maundu marathi na mbere na guthuka hindi no turari na githina kia maguta gatheti na gathi na mbere na gutaririo ni rio turamenyire Opiyo Wandayi uria wetagwo ni expert tukimenya hindi yo gutire kindu aharaga guku thirikari-ini ona tha icio guo akenya marathi na mbere na kunywa maguta ma ikiro cia thi ona maguta maya magikoro ni maragorwo goro twina mundu wetagwo expert gatheti ni ratariria uhoro wa ministers aria marathi na mbere na kuoneka mena utingiaru no na mena utingiaru president akona ni wega mathie na mbere na gutungata Kenya githie na mbere na gatheti ino na murimire ndakwira thiri yaku no imwe wenda irio njega cia kuhe mahiũ maku afya na mbere na maundu maria megatheti na The Standard riu thirikari ni yambikite mubango na mutaratara wa marihi kuri andu aria magarirwo ngero ona aria macokire kuragwo hindi ya mirurungano president William Ruto ni aramukirite ndeto ino kana akamukira riboti ya kamiti ya ihoto cia o mundu na niho aracokete akoiga ati thirikari ni igite ciringi bilioni 2 cia kuruta wira uyu ruhonge rwa KNCR kana ni kamiti ya kuhuranira ihoto cia o mundu roiga riboti ni yao ni tariirie kana ikona uhoro wa andu 245 aya ni aria moragirwo aingi moragirwo na kurathwo na aria angi magicoka kuragirwo thero na o family ya andu aya moragirwo kuratuika ni gwikorwo ikiheo ciringi milioni 2.5 andu kuhamwo ne kiundu kingi kire riboti ino kire thini wa riboti ino na kamiti ino ikoiga ni kuranite cases 200 kana makiria ma 200 cia uhahami wa andu na kwina andu 35 nao matoikaine kuria magiire aya ni andu manyitirwo migwate na kumaide manyitirwo migwate andu aya ni magirwo gia biu ni gukoretwo na ciiko cia atumia kunyitwo kia hinya na riboti ikona cases 43 na to atumia kana iritu ona cases cia sodomy ona arume maundu-ini maya ni makoretwo makinyitwo kia hinya no na gutari uguo family nyingi no iratariria kiriro na maithori na ikoiga irio na ruo ta family ya mwire tuitagwo Sherera Thiambo uyu ni hindi agirarikirie mathomo make kure gwa KMTC agirarikirie mwaka uyu no ndekurikia mathomo make tondu ni arathirwo na akiuragwo Athiambo ona akiuragwo we ndari maundu-ini ma maandamano ti ati ni undu wekaga we ateithagia nyina wira nyina endagia thamaki kuria Ngei mwena wa Huruma o hindi yo gwikigia na bara ya rogotia takataka ikundi igiri irogota takataka ikiambiriria kuhurana borithi mokire mahana ta mena mbugi muborithi muguruki agioka
agacoka akionereria Adhiambo Mucinga akimuratha akimuraga hau muthenya wa ira gukiranwo horo wa marihi maya ma andu aria moragitwo ni borithi we ithe wa Adhiambo arari igoti-ini agetha kihoto gia kuragwo kwa mwana wake na koiga cira uyu ni guthatio rathatio ate cira uyu ukoretwo ugitwarithio oro guo nigetha wage kiene guku bururi-ini ni kuyuritwo ni maithori ma family igietha andu ao manyitirwo migwate na andu aya matire monekana nginyagia muthenya wao muthi ngirikia na ngatheti ino ya The Standard. Metito Kenya ngatheti ino raiga iri hatikaine metito no gutemwe ratemwo nginyagia metito imwe ya miti ya kimerera metito ne hithukeirwo ne kahithukirwo na njira nene muno andu ni mararia na makaria mena guoya atete metito ne hithukeirwo ona parks kuria gukoragwo kwina weru wa nyamu kuratuka kundu kuria guothe gukoragwo na maundu ma umenyereri wa rira maundu maya mahota gukorwo magicenjia tondu metito na parks ne hithukeirwo na njira nene muno thaicio kwina mubango wa kwenyura Nairobi National Park ati nigetha ona Nairobi Animal Orphanage ni rathamio ati nigetha gukorwo gia ko parking kuratuka ati uyu ni weru wa nyamu wa guku Nairobi wambiriirie gucemwo niguo uretemerwo na Nairobi National Park irerwo ati ni gutinio eka 99 na mutito wa Karura naguo ngatheti no raiga onaguo no rathi na mbere na gucemwo kure mwena wa Meru mutito wa Imenti naguo ni gutemwo ratemwo ati nigetha gwakwo Meru State Road na gwakwo kiharo gia kuhurirwo golf igoti ni rirutite mukana wa ndeto ino na ona igoti riugite uguo mutito uyu no gutemwo ratemwo kuratuika handu hetagwo Kithoka tayari macini cia gutema miti ni cingĩrĩtio na maundu maya ni marathi na mbere gaka no kaundu karia ngugwetete ati onde cia igoti itirateo koguo uyu ni undu wambite kurugamia ni igoti no na igoti rirugamitie mutito ni uratemwo mutito wa Karura naguo kuratuika ati weragwo ni ugutemwo nigetha handwo na thari ya miti na gucoke gwa nyumba ya NYS uyu mutito wa Karura ona guo tha icio gunyitirirwo ni igoti tigane igoti mutito uyu ni ugitemetwo mbere ya mutito uyu wa Karura weragwo ati ni ugutemwo eka makiria ma 51 ati nigetha barabara ya Kiambu Road ikorwe kiararamio na uhoro wa barabara watiganwo naguo ru kurerwo ati ni gugwikorwo gwitemwo miti iria mikuru nigetha twake tuta na nigetha twake nyumba cia NYS mutito wa Ngongu onaguo kuratuika ndutiganitwo naguo guku Ngong Forest ni gukoretwo gugia ko luxury camping uyu ni mukawa na aria maraka mikawa eno ni andu meuge wothe thirikari-ini na kuratuika eno mikawa yakagwo na thiri nene muno andu matiendagwo makorwo makimenya no riu ningi mutito uyu ni utemetwo na gikiro kinene ati undu uyu ndwangiahithikire na bado mutito uyu kuratuika no gucoka gutinio eka ingi 10 ati nigetha gwakwo barabara ya kugerwo ni VIPs ona barabara ati ya guthie kiharo giki gitagwo Talanta Stadium Uhuru Park ona yo kuratuika ni racemwo na ni renda guthengwo na rerwo ati renda gutinio nigetha barabara ya Uhuru Highway ikorwe kiaramio Aberdare Forest ni kungi kuracemwo kuratuika kurenda gutinio nigetha gwakwo barabara Aberdare uririkane ni kundu gwa bata muno na ni nyiture ya bata ya mai guku Aberdare kurero ni gugwikorwo gwitinio eka 255 macio mothe ni maundu marataririo ni ngatheti rucini ruru ngatheti ya Daily Nation na tukinyie hau thani mathira niguo kuri no ngatheti ya Daily Nation iraria uhoro wa abitha githirikari gukorwo matiratia watho o ringi murimi na riu murori njitikiria ngoro ngioya kamweke gaka nigetha ngucokerie ngatho cia mwanya muno na ihenya ni undu wa gutucagura na gututambura tukorwo twikumenyithia maria magatheti-ini muthenya wa umuthi asante sana ni undu wa gututua namba moja we niwe utuhea motivation ya gukorwo tukiarahuka nigetha tukumenyithie maria me magatheti-ini o muthenya kwambiriria muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday ndagika ino riu ngoro ngikuhoya na gitio muno kungikorwo ndura subscribe korwo ukioya second iyo imwe kana igire ukorwo ugisubscribe nigetha hindi yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni turi koragwo tugikumenyithia maria marikoragwo magithii na mbere o muthenya kuria mwena wa USA World Cup no irathii na mbere kuria muthenya wa ira Belgium irakorirwo igithaka mathaa ma thainya cia utuku kuria mubira ucio uraumire ndiro ya bao 1-1 kwina mubira ungi ugukorwo ugithakwo muthenya wa umuthi kuria France igukorwo igithaka na Senegal na aya me thiini wa group I me hamwe na Norway na hamwe na Iraq ucio ni mubira ugukorwo ugithakwo mathaa ma thainya na niguo ugukorwo ringi wi mubira uria guthi muno ona gutuika ona Argentina ni ikorwo igithaka na Algeria mathaa ma utuku fio no ucio wa France na Senegal niguo ugukorwo unyitete thinga asante sana ni undu wa gutucagura na gututambura o ringi nguririkanie korwo subscribe thiini wa session ino nigetha o hindi yothe video ta ino irikoragwo ikiumira ni urikoragwo ukimenyithio o rio ucio nake auma muthuri Tiga Tonyo Bugwomen wa kuria gwa Kameme Kariuka muingi agitutamburukiria mohoro maria mekwandikitwo na ndemwa nene thiini wa gatheti cia muthenya wa umuthi reke tugacemania muthenya wa rucio o haha nigetha tukorwo twikumenyithia mangi maingi asante sana na kwaheri kwa sasa.